Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Wakairia tũrorete ũguo mũndũ wĩtwo Gĩkunga makorwo makĩaranĩria na ayuthi kũrĩa Kiambu. Ũyũ akauga, "Njĩtagwo Jimmy from Kiambu, Kikuyu town, and I'm a young entrepreneur. I'm a youth, very young but so ambitious. If what Karungo Wathangwa and Wamboi are saying is true, I challenge them to just give me a soft loan." Mbia cigana nĩ uga? Mbia cigana? "To grow my business in this tricky economy." No arongera atĩ economy ona ĩrĩ o tricky. Akauga, "But otherwise you guys are a great example to many and any young mind out there can get at the top." He mũndũ nguonete auga thĩna wao mũnene nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe Mudia. Thĩna mũnene ũrĩa yuthi twĩ naguo nĩ kwaga exposure na kwaga mũndũ wa gũtũrũmbũiya. Youths tũhũthagĩrwo ta bridge ya gũkĩria atongoria makĩria makĩra mwena ũrĩa ũngĩ, makeheria bridge ĩrĩa makĩra mwena ũrĩa ũngĩ, makauga nĩ kĩũra gĩkauga nĩkĩo kĩeringia chamba ya wĩra. Thengiũ. Twĩna mũthuri ti Karũngo wa Thang'wa, na no ndĩenda ũrĩ comment ũhoro wĩgiĩ Zarika na Conjestina, na he kaũndũ waigua na ngũigua ta ngwendaga kũregana nawe. Mũhanyũki ũyũ ũrahanyũkia aretagwo atĩa? Kipchoge. Nĩ thirikari ĩramwethire kana nĩ mũndũ wana kũrĩa nja? What about the brand? Nĩ ngwenda ũcomment harĩ ũhoro wĩgiĩ talent. Atĩrĩrĩ Wambui, marketplace, we ũkĩrĩ nĩ ũkĩhũraga biacara, tondũ tũkĩaragia na rĩu ũkĩrĩ na wĩra ũcio wa commissioner, ũngĩrora system, tondũ nĩyo wathoma 844 system ũrĩa hana rĩ, nĩ ĩraharĩria mũndũ thĩinĩ wa marketplace, tondũ nĩ wathoma ĩtiguo? No gũkũ thĩinĩ wa marketplace nĩ ona gĩthomo gitũ ta kĩraharĩria andũ atĩ mũndũ angĩthoma gĩothe arĩkie nĩ akona mweke wa kũruta wĩra? Reke njuge 84 system ũrĩa yahanaga, tondũ niĩ nĩyo ndagereire, ndĩrĩ na ũhoro wa gũkũria mũndũ in terms of values, in terms of maũndũ ma mũtũrĩre marĩa extracurricular, tondũ ta rĩu ũngĩrora ithuĩ kĩrĩa twathomaga, twathomaga Gĩthũngũ, Gĩthweri, GXC, k k k icio subjects. History and Tũtionagio civic education. History and civic education. Science. Tũtionagio atĩrĩrĩ, ona arĩa mathomaga business studies at the same time, ndwaheagwo maũndũ ma gũgũteithia gũkũra in society. But there is hope, tondũ kwĩna competence based curriculum, na curriculum ĩyo rĩ, ĩragũthomithia nginya kũhata kwanyu nja, ũtheru waku wa kĩmwĩrĩ, ũrĩa ũngĩhota kũrun na leadership na maũndũ ta macio. So there is hope in that. Reke njuge ithuĩ twĩ very disadvantaged, tondũ twatigĩirwo thĩ ĩtũbundithie maũndũ maingĩ, atĩ ũrĩa wapone akinya university agathomithio maũndũ ma life and maũndũ marĩa ma gũikara na andũ na maũndũ ta mau mangĩ ma coexistence na kĩ na gũ survive in this, o toguo mũndũ ũcio auga, tricky economy. Mau twamathomeire campus, but competence based curriculum, our children are lucky, tondũ nĩ mekũ go through system ĩrĩa ĩramabundithia about life in general na kũmonia atĩrĩrĩ, ũgĩ to wa mabuku, kwĩ ũgĩ ũngĩ ũbataranagia, na ũcio hau nĩ megũteithĩkĩra ho. We warĩ thĩinĩ wa Uhuruto, koguo nĩ kuonania wanakorwo nginya ciaca cia university, Ĩĩ. ciaca rĩu cia bũrũri warembwo na Uhuruto. Atĩrĩrĩ, i mũirĩtu nake ũgũthĩgĩrĩria maũndũ maya ma ciaca, ĩtwakorirwo ena rũa rũhana rwa kĩng'a mamba. By the way, ti hahũthũ, ti hahũthũ, Nderitu. If I were to recall maũndũ marĩa maingĩ ngereire, nĩ maritũ ingĩgakinya haha atĩ nginyĩte. Wandĩke ibuku. Ĩĩ, tondũ nĩ maũndũ wonaga atĩ were it not for strength itoĩ kũrĩa yaumire, ona niĩ nĩ ingĩazamire. Na ũgakora atĩ the politics of today is very murky. Ta rĩu twĩ university, tondũ ndarũgamĩte gĩtĩ gĩa finance secretary, na gĩtĩ gĩa SONU gĩkoragwo gĩ kĩritũ kũrĩa university. Gũkĩra kĩa mbunge. Rĩrĩa twarũaga nĩ kĩritũ biũ, nginya ingiuga nginya gũkĩra kĩa mbunge, tondũ twarũaga kũu na Babu Owino, na mũndũ acampaignaga campus 12 ciĩ kũraihu na kũraihu, Mombatha, Gĩthumo, kũ kũndũ O campuses kũingĩ. Rĩu cia main. Ciothe ũga, ũga, Onokorwo umĩte main campus, ũgũ campaign campus icio ingĩ ciothe. Koguo warĩ ũhoro mũritũ mũno. Na niĩ hau nĩho ndarealizeire atĩ wĩ ta mũirĩtu, maũndũ marĩa ũrabatarania gwĩka nĩgetha ũkinyĩre mũndũrũme nĩ maita 10 ma marĩa wekaga. Rĩu mwathiĩ Tondũ kĩrori ũgathiĩ igũrũ, ũgakora mũrĩkĩra mĩbuto nĩ- ka ĩĩ, nĩ wĩkĩrire skirt, nĩ woirwo igũrũ, eh? Nĩ ũndũ wa kĩ? Andũ arĩa matarakwenda. Nĩ ũrumirwo na ciugo njũru cia ũrathoni o tondũ tu wĩ mũirĩtu. Yani ũgakora mũndũ arakũrora akona we wĩ mũirĩtu, akona no akũrumire no ũrĩa we Tondũ ũhana. ndwĩtirie irumi. Ĩni, tondũ rĩu na rĩu ningĩ haro na kĩ maũndũ maingĩ. Koguo this field is not easy for the woman, no njuge ũguo. No ningĩ rĩ, mũndũ eragwo eyũmĩrĩrie, na weyũmĩrĩria finally nĩ ũhotaga kuona atĩ maũndũ nĩ mahũthahũtha. Okay. So it's not easy. Ona It's not gũkora easy. atĩ Kũrĩ mũirĩtu mũnini ũrathiĩ ũrakũra. kũndũ, it is not easy. Ũgakora atĩ kũndũ ũrathiĩ andũ marakũrora ũndũ ũngĩ, na ndona nĩ tũrĩtio kĩũria kĩu kĩrĩa mũtandao-inĩ. Mũndũ arauga atĩrĩrĩ, rĩu wĩ ta mũirĩtu rĩ, wathiĩ handũ kũhoya wĩra, Airĩtu wakora arĩa nĩ marandĩka mũndũrũme, airĩtu njĩka arĩa maranyandĩkĩra, hena ũmwe ũranyandĩkĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona thoma wĩ qualified, wathiĩ gwo kũrĩa karũngo magĩkwandĩka no marĩkũria maũndũ mangĩ. Na Which is very rĩngĩ na rĩngĩ nĩ frustrating. mũndũ atĩ wa rika rĩa thoguo. Ĩĩ, na nĩ maũndũ frustrating mũno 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 mũno. No ingĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ, we wĩyũmie na ndũgetĩkĩre kũgwa to those temptations. Tondũ wetĩkĩra ũguo ũmũthĩ gwĩka ũguo ũmũthĩ rĩ, rũciũ rĩ ũgathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ningĩ wĩke o ũguo. Marigania arĩa andũ aya. Ĩĩ, koguo we ũgũtuĩka ta watuĩkire ta ti kaba ũgĩthiĩ rĩu ũkĩrutage wĩra ũcio rĩmwe handũ ha gwetha wĩra, wethe wĩra naruo ningĩ ũrĩre naruo, tondũ ona wona wĩra ũcio na njĩra ingĩ rĩ, ũgũ sustain atĩa kũũruta angĩkorwo ndũgũ. Koguo airĩtu matigetĩkĩre kũgwa into those temptations. Wewe as long as we qualified, mũndũ aga gũkũhe wĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio rĩ, Ngai nĩ arĩoka. Ngai nĩ arĩũka waku. Okay. Na ningĩ arũme onao rĩ, twarie twaragie ma rĩ, maũndũ mamwe ndigwĩciria nĩ worth it kũhinyĩrĩria mũirĩtu atĩ nĩgetha ũmũhe wĩra. You know, nĩ ũndũ ona mũndũ abataire gũconoka mũno agĩka maũndũ ta macio, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, tuge wa onokorwo nĩ ekũ give in, reke tuge it is equal to rape, tondũ she has given in because she is desperate. Nona Ti wendi wake. Ti wendi wake. Rĩu we ũgĩthiĩ kwĩ mũndũ, we nĩ ũĩ wega mũno ti wendi wake gũkorwo nawe, no we ũrathiĩ hau atĩa? You know, it is Thũ nĩ kwĩna maũndũ. angĩ nao matangĩkorwo mena thĩna. Well, rĩu acio rĩ, nona ĩyo nĩ willing and willing, ĩyo nĩ sawa. No rĩu ici ingĩ Atĩ hau hena balance. Atĩ ũrenda mũndũ eke ũndũ mũna nĩgetha nawe ũmũhe wĩra rĩ, it is very wrong to be sincere. Yeah, it is Hau koguo corruption. niho ungumania ũraumĩra. Ĩni. Mũndũ akauga, good morning, I'm very happy that CEC Karungo Wathangwa mentioned getting knowing and understanding in youth data, having youth proficiency database. That is the starting point. From that point, you are able to make informed decisions concerning people. The problem is how this data is used to progress the youth or to stop their progress. Nĩguo arauga. It's either of the two. This data can be used to find opportunities for the youth of Kenya or the other way round. Nĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria ekũrĩa agatuĩkĩra. He ũcio ũngĩ arauga, morning Kĩmũrĩ, geithia wa boy, tunampenda sana na gũkũ Ngere Tea Factory nĩ makwĩroreire mũno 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 mũno. Hello Njenga and little things kwa ground ni different. Even those educated are suffering. I'm a medical officer working at Kenyatta, but just imagine our junior doctors went on strike due to failed payments. Yet working some hours kama sisi tuko employed ni makiuga mararuta mathaa maingĩ mũno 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 mũno. Akauga, I think even some members of the national government are very unfair to the youths, but kuna Mungu after all suffering. Ndagĩtarĩ Davy, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Ũcio ndagĩtarĩ marĩgĩtarĩ clinical officers a Kiambu nĩ magomete. Me on strike. Ĩĩ, koguo no njĩtĩkanie nake angĩkorwo aimĩte Kiambu, na nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ mbeca ciao na mĩrutĩre yao ya wĩra. Na Kiambu kwĩna ũnyihu wa marĩgĩtarĩ makĩria ya 800, na ũririkane acio othe rĩu matingĩandĩkwo na thirikari ĩna nginya mbia cia kũmandĩka. No matingĩandĩkwo tondũ gũtirĩ na bodi ya wandĩkani. Bodi ĩno ya wandĩkani yagĩte nĩkĩ? Arĩa marĩ kuo nĩ makoretwo manina mĩaka 6. Koguo bodi ĩno it is not properly constituted. Ndĩngĩandĩka mũndũ. No nayo yapointagwo atĩa? Yapointagwo nĩ gavana. Gavana ekũ? Rĩu nĩkĩo kwĩ mathĩna mau makũmbĩ. nĩmo marũgamĩte. Tũraragia nake aranjĩra e karĩma-inĩ agĩta watheru. Tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekwo. Tondũ nĩ ndonire siasa. Anyorokete wega mũno gwĩciria kwa Ngai kwĩna thayũ. Kwĩna thayũ, kwĩna thayũ na nĩ arahoya mũno tondũ maũndũ maya, reke ngwĩre, maũndũ maya marekĩka maingĩ nĩ siasa. Tondũ niĩ kũringana na ũrĩa ndaiguĩte maũndũ maya mothe marekĩka, ndahanaga ta ngwĩtĩkia. Ĩ waigua anga nĩ kũrire mbia cigana ũna, anga nĩ gwĩkire atĩa, nginya rĩrĩa nao maranjĩrire onawe wĩ waho. Rĩu ndĩrona haiya. Koguo no maigĩrĩre mũndũ na gũtuĩka angĩkorwo niĩ nĩndĩramenya ũrĩa hana rĩ, that means ngamenya hena siasa irathakwo thĩinĩ wa Kiambu. No tiho tũrĩ. Tuma haha yuthi na ngĩgũcokia arĩa maririe kũrĩa a Kĩhara. Na nĩwaigua anake nĩ mathomete BBI na magathoma wega mũno. Biũ, biũ. Na nĩ auga kaũndũ karingana na ũrĩa tũkugĩte. Ũhoro wĩgiĩ exposure na ũhoro wĩgiĩ commission ya youth. Tondũ youth it is not a career. Ti wĩra atĩ nĩ ũlawyer, ti kothi. Ũyuthi ti kothi. Ũyuthi ti kothi. Na ndũtũragwo. Ũyuthi ti kothi. Ĩyo nĩ transition. Koguo kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna commission. Ũririkane atĩ no ũheo mbeca cia youth, birthday yakwa ĩkoragwo ya mweri 30. Ndĩ wa mĩaka 34 rĩ, no ngorwo applyĩte rũni ũmũthĩ. Ngũthe birthday yakwa mweri 30 January, ndũge mĩaka 35. Ũtige gũtuĩka Karũni gaka gauma process gatinagĩrio hau. Ete? Ĩni, Ga county? wakĩrũga, I mean wauma 35 wathiĩ 36. Youth fund. Youth fund tondũ yugĩte 18 to 35. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, koguo haha ũtigĩtie nginya mĩeri ĩigana ũna rĩ, no ũrarĩhwo na ũyuthi, na we wacenjia na thikũ ĩmwe. No watho wĩragwo munyaga kahũa. Koguo ũkerwo we nĩ waumĩra. Koguo handũ ha gũgũteithia haha twagũteithia, twakũrehe, o rĩrĩ twathiĩ gũkũteithia rĩ, twakũrekia. Rĩu we rĩu nĩwe mũũru ona gũkĩra ũyũ ũngĩ. Tondũ rĩu twara age ĩngĩ hatarĩ kĩndũ ũrateithĩka nakĩo thĩinĩ wa thirikari. Na mũno mũno athuri, tondũ mũirĩtu angiuma hau 35 rĩ, arũga aingĩraga women fund. Ena mũndũ wĩna PWD rĩ, aingĩraga youth, women na PWD. Mũtumia akũgunĩka na icio ithatũ. Nake mũthuri agatinio. Mũthuri arĩkia 35 Agatinio. Waku nĩ watoga. So twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, ona tũkiuga tũrakũria a youth rĩ, nĩ tũrenda gũkũria nginya their mentors. Nĩgetha we wona wakĩra, ndũgakĩre na thĩna ũke gũthumbũra mũyuthi. Ũkĩre ũnyitĩte mũyuthi ũmwe guoko. Na nĩkĩo arauga thĩinĩ kũgĩa na kĩndũ ta commission, because department ya youth rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo, njuge na gĩthũngũ, a coordinating role. Youth department ona nĩ yumwo mbeca, no wĩrwo agriculture 30% of your budget programs ya youth, health 30% of your budget programs ya youth, procurement, I mean, planning and development. Rĩu wĩra wa mũndũ ũyũ wũ youth rĩ, a coordinate na ndeta ĩno, nĩwe ũrĩa aragĩrio nĩ agriculture ta tũhe mbeũ njĩthĩ 200, niĩ ngĩrĩ na ndeta. Ũrĩa nake wa education ta he a youth 400, ngaingĩra ndeta-inĩ. But the problem is wĩragwo youth sports, na wamenya sports ina nginya andũ akũrũ rĩu. Ũkerwo culture na education ikanyitithanio hamwe. So rĩu ũthiĩ ũkorio nĩ atĩa wĩkĩire youth, nĩ igana ũhete internship, tondũ he mawatho magĩrĩirwo gũkorwo magĩcenjia. Internship ĩheanagwo nĩ bodi ĩno. Rĩu thaa ici tũtiraheana, a youth Kiambu matiragunĩka. Ĩgathondekwo baba yao acoka. Yes. Nyoro ndangĩthondeka. Ndarĩ na mahinya, ahana Andũ a ta niĩ. Kiambu mabataire gũthiĩ igoti-inĩ o rĩu. O igoti rĩu rĩatũmire makorwo matirĩ na thirikari rĩ, nĩ mathiĩ igoti marĩũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwakiugire tũtirĩ na governor rĩ, mũgĩtũtigĩra deputy governor ũtarĩ mahinya rĩ, mũrenda tũrute wĩra atĩa? Metie Nĩ ũtaũri. mahe nĩ maikĩrie igoti kĩũria kĩu, na CC Karũngo nĩ anjĩra atĩ already nĩ mathiĩte gwĩtia kĩrĩa, but nĩ tũbataire gũkorwo na andũ nĩ mabataire kũnoga a Kiambu, nĩ maugire gavana wao nĩ corrupt na nĩ ainũka. No ona rĩrĩ, onao nĩ mathiĩ igoti-inĩ tondũ megũthiĩ na mbere gũcafa. There is no solution yet. Koguo matikanoge, nĩ magerie kũrũga ikĩro rĩu rĩngĩ. Either whether Waititu nĩ egũcokia arĩkie wĩra wake, kana ningĩ igoti riuge either ũrĩa Waititu akoretwo nja mĩeri igana? Ĩrathiĩ 5 rĩu. Mũtarĩ na gavana. Ndo tũikĩrie njamba ya wĩra o hanini. Reke tũikĩrie.